Giki ti kĩguũ kĩratherera. Maya nĩ maĩ ma gĩko marĩa maingĩrĩte nyũmba-inĩ cia aikari matiganĩte a itũra rĩrĩ rĩa kwa D.O mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ maĩ marĩa marehete ũthũkangia mũnene njana thĩinĩ wa nyũmba cia aikari aya. Rĩu ithuĩ guoya twĩnaguo nĩ mũrimũ, maĩ marĩa moimaga ma gĩko. Nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ tũretigĩra maĩ macio nĩ megũtũrehera mĩrimũ. Mĩrimũ mĩingĩ mũno mĩũru na mĩũru nĩ ũndũ wa maĩ macio ma sewage. Tũgwĩka atĩa? Kũraria ciana nja ĩyo nĩ hathara njũru mũno tondũ nginya heho nĩ maraigua. Hathara ĩrĩa ĩngĩ nyũmba gũtirĩ kĩndũ ingĩoerera, itĩ ciothe irikĩire, tũgeretie gũcigĩrĩra mahiga na maĩ maroka magoka igũrũ wacio. Kũringana na aikari, thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ nyũmba iria ciakĩtwo raini-inĩ ya kũhĩtũkĩria maĩ ma gĩko. Ũũ atĩ sewage yatũrĩka ĩrerekeria maĩ ma gĩko nyũmba-inĩ cia aikari aya. Hena nyũmba ciakĩtwo haha cigakwo igũrũ wa main sewer line na nĩcio ciratũma sewage ĩno ĩtũrĩke. Na moke matwĩre nĩkĩ gĩatũmire sewage ĩhumbĩrwo na sewage ndĩkĩigua heho. Angĩkorwo niĩ nĩ ngũrara nja ngĩigua heho na sewage ĩhumbĩrĩtwo kũndũ ĩtaraurĩrwo, moke matwĩre nĩkĩ sewage ĩkunĩkĩtwo. Aikari a nyũmba ici maumanitie na guthama nĩguo metheme na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ithuĩ tũraire nja na ciana citũ. Ciana citũ itinathiĩ cukuru. Ciana citũ itirĩ irarĩa. Ndũngĩraria mwana kũu, famĩlĩ ndĩngĩrara kũu, rĩu ona nĩ kũrigwo na wĩ mũthuri security ĩrĩa ũramahe. Tondũ angĩkorwo nĩ kĩraro wathi kũmahoera kwene, indo no ũthire kũmagũrĩra irio cia kũrĩa na indo ciothe ci nyũmba na gũtirĩ kĩndũ mangĩoerera. Ona ciana ciraumania na gũteithĩrĩrio gũkĩra kũrĩa maĩ maya maragerera nĩguo gũciehereria ũgwati. Haha nĩ hararuta mũhera mũru, hena indo njũru mũno cirauma. Ona ciana nĩ ũrona ciana igĩthiĩ gũthaka tondũ itiramenya nĩkĩ gĩkĩ. Na hena cukuru ĩyo ihũrĩte maĩ thĩiniĩ, kinya ciana nyinyi hena gacukuru ka primary ona kaihũrĩte maĩ. Cukuru iria cigũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ciumanĩtie na kuhingwo nĩguo gũtikae kũgĩa na mĩrimũ. Kama kunamo wale wanaosimama na watoto kwa ajili ya haki yao, wakae katika mazingira ambayo iko conducive for their lessons. So ninaomba kama mwalimu na maya ti maĩ atĩ ũkuga atĩ nĩ maĩ nĩ matheru, ĩno nĩ sewage. No tũrware, no tũrwarie korera. Ona ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria, ũraigua nĩ hinganĩte gĩthũri. Nĩ tondũ ndĩrageririe kũng'ang'ana na maĩ na sewage ĩno, no ndĩnahotekeka kũthira. Rĩu ihoya rĩa aikari aya nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ona kana thirikari nene kũmateithĩrĩria nĩguo kũmehereria ũgwati ũyũ. Thirikari mũtioka mũtũteithĩrĩrie, angĩkorwo kanjũ nĩ ĩrarega gũtũteithĩrĩria rĩ, tũroria Sonko na thirikari twathurire ya Uhuru oke atũteithĩrĩrie gũtwehereria nyũmba ici haha nĩgetha tũgĩe na njĩra na sewage yehere, tondũ ĩno sewage ĩngĩrega kweherio haha, nyũmba ici ingĩrega kweherio haha, no gũtũra hau mĩaka na mĩaka. Maina wa Wairegi, Inooro TV.